Mushi wa Teens Watch uri mwena wa Kwale ni kwandũ aya makoragwo magĩikara nĩguo mateithĩrĩrio gwĩthemana na dawa cia kulevya. Nimekosa kuchomwa, nimepigwa na mobu, na hata pia familia yangu sasa imenitenga, naishi kama chokora. Maisha yamekuwa mabaya sana. Riu marenda thirikari imateithĩrĩrie na dawa muthemba wa methadone iria ingĩmateithĩrĩria kunina dawa iria makoretwo makihũthĩra iria ni muthemba wa heroin. Ningeomba sana hiyo dawa inayosemekana methadone iletwe hapa angalau maisha yetu yabadilike, sababu tumechoka. Moigĩte ati dawa na cindano cia gwĩtheca iria ikoretwo ikiheanwo nicio na itumĩte wongerereku wa arĩa marahũthĩra dawa cia kulevya wongerereke. Shindano hizi zinazoendelea zinazidisha idadi kubwa ya watu kuingia katika uraibu. Maroiga makoretwo makirirwo dawa yo kwa ihinda iraya ona gũtuĩka matirĩ mareherwo. Nĩ mathiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ angĩ kuma icigo-inĩ ingĩ iria irĩ mwena wa gĩcũa-inĩ na arĩa nao maretha ũteithio wa kũgarũrĩra mĩtugo nĩ makoretwo makĩgunĩka na dawa ĩyo ya gũthambia dawa cia kulevya mĩĩrĩ-inĩ yao. Wote wamereceive hiyo dawa ya methadone na wanatusifia vile ilivyo nzuri na vile inavyosaidia. Kwa hivyo tungeomba pia sisi vijana wa Kwale tuweze kusaidiwa. Uhoro ũcio nĩ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũcio kũrĩgĩte atĩ dawa ĩyo korwo no yoneke no iteithĩrĩrie na njĩra nene harĩ gũteithia andũ acio kuhona na ihenya. Vijana wetu hawawezi kufanya kazi ambao wanatakana wafanye, hawawezi kuendelea na maisha yao vizuri bila kupata dawa methadone. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjiku.